Nyari gũkũ njĩra atĩa? Nindi na daddy no kũhoria thĩinĩ wa Mwathani. Anyarega ndũthomaga Bible? Nĩthoma no kaingĩ ngĩthoma ndũkorwo hakuhĩ. Ũregaga gũthoma ndĩho nĩkĩ? Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩthomaga no ngĩthoma ndũkoragwo hakuhĩ we, yani ũkoragwo ũtarĩ hakuhĩ. Nĩ mwario ũrĩkũ ũyũ wa Bible? Nĩ harĩa Nebukadineza abatithio nĩ Johana mũbatithagia daddy. Nebukadineza hatirĩ handũ tũrona abatithio atĩ nĩ John mũbatithania. No na rĩu we ũnyitaga maũndũ maku opposite. We ũranyita ũrĩa ũrenda, kana nĩ ũkorwo na Bible yaku, kana he Bible ĩngĩ mũthomagĩra na kũu na ciana bara. Ndũkĩnjũria ũndũ ũngĩ ũigue nĩngũhota daddy. Arutwo a Jesũ marĩ igana? Ndoreka marĩ kĩndũ 80. Ngai Ngai nĩ kuona ũrona kana we nĩ gwĩciria ũreciria, kana we no kũhũngũtũka? Tondũ marĩ igana. Marĩ 12. Ĩka marĩ anini atĩa? Na nĩguo Jesũ kwenda matukũ mau ngumo yahana kĩndũ kĩngĩ. Ona rĩu no arĩ ngumo. Haya, Musa anengereirio maathani maigana kĩrĩma-inĩ? Hau nĩ hahũthũ. Musa anengereirio rĩathani rĩmwe tu rĩa wendo. Acha ndora ndũthomaga Bible guo ũranjĩra. Anengerirwo maathani 10. Nĩahotire kũmakua? Kaĩ imwe cio maigana atĩ kĩrĩa ibuba, kana atĩ mena ũritũ atĩ wa kĩrĩa wa thimiti. Rĩu makwa mandĩkĩtwo ihiga-inĩ. We ũgagĩciria atĩ nĩ ihiga rĩa nyaigĩ, atĩ nĩ ihiga rĩgana mbathi. We tiga. Iburahĩmu Njarĩgĩ nĩ athĩte kũruta mwana wake igongona kĩrĩma-inĩ. Na tũreragwo nĩamũrutire wega mũno, agĩcoka empty atarĩ nake. Ndamũrutire. Njarĩgĩ anga ndũgũcoka gũthiĩ kanitha ĩyo. Nĩona andũ tũrĩ kĩndũ nyitaga by the way. Kamũhunjia wanyu amũhunjagia ũndũ mũtanyitaga? Nĩ mũhunjia nĩ mwerũ. Ti andũ aya irũ. Tiũguo nĩ mwerũ tũrareheirwo mwerũ. Arabu tũtithoma na andũ agima korwo tũthomanagĩra na andũ agima. Nĩ ingĩnyitaga rĩu tũthoma na ciana rĩu na ũroria kĩũria ũgathekererwo. Kaba ũrio thekererwo ũnyite. Handũ hakwa gakũria ũinũke mũciĩ na ũrimũ. Rĩu ndũranyita atĩ na nĩ ũhoro wa Ngai na ngwenda Njarĩgĩ twĩke atĩ. Tũthugumuthange daddy. Tũtigũthugumutha nawe. Rĩu na ndakaria daddy. Tũreteithia. Nditigwĩteithia, ndĩrenda gwĩteithia. Ndĩrenda gũteithia.